Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi yendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irafu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Ngai witu arogocwo muno, ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri, wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ahotanire na akahonokia,
na ngakena nĩ kũmenya ndĩho mahinda marĩa Ngai witũ anyamũrĩte. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai ũyũ kũnjĩtĩkĩria, tondũ korwo nĩ mũndũ kwaya gũkorwo ndingĩingĩra na mũrango ũyũ, korwo nĩ mũndũ ndingĩetĩkĩrio gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, no tondũ nĩ Ngai ahe hinya na ũhoti na njĩtĩkĩria ngorwo ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai wakwa, Mwathani wakwa aromũririkana na amwĩke maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩho nĩgetha mũkorwo mũgĩthikĩrĩria, ndĩho nĩgetha ngorwo ngĩthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga na ũrĩa arenda. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũno, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtũgĩria mũno Ngai ũrĩ ũhoti, ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wamũkĩre igongona rĩakwa rĩa ngatho, nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na niĩ, nĩ ũtindĩte ũmenyereire, nĩ ũtindĩte ũngitĩrĩte, ona nĩ ũtwaranĩte hamwe na niĩ mahinda marĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũmenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera kĩgongona gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, na tũrĩ thĩinĩ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe Tuesday ĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na watwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndetiganĩria moko-inĩ maku, we Roho Mũtheru wa Ngai, ũndeithie tu, ũndute tu, ũthomithie tu. Nayo thakame ya gatũrũme ĩthambie na ĩtherie, na nĩgetha ĩtherie andũ aya, ĩtherie kĩgongona gĩkĩ, na nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi wĩra-inĩ wa Ngai. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wama nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtũhonokia, nĩ tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩhokeku waku nĩ wonekanĩte, hinya waku nĩ wonekanĩte, ũtorania waku nĩ wonekanĩte. Twatinda cikaro itiganĩte, nĩ kũrĩ me cikaro-inĩ itiganĩte na iria tũrĩ thĩinĩ wacio, mathaa maya nĩ maku, thĩ ĩno nĩwe wamĩũmbire, nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ mũthenya na ithuĩ gwitũ nĩ ũtukũ. Mathaa nĩ matiganĩte mũno, no twĩ moko-inĩ maku. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca Ngai nĩ tondũ arĩa othe tũranyitanĩra nao me guoko-inĩ gwaku. O ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o harĩa mũndũ arĩ, o ithaa-inĩ rĩrĩa e thĩinĩ warĩo, ndaria kĩrathimo, na ndaria thayũ, ona ndaria ũtugi wa Ngai. Wĩ mwĩhokeku mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mwĩhokeku Mũrungu mwene hinya, wĩ mwĩhokeku Mũrungu mwene ũhoti. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atiriri nigukorwo nie no ni nyiki njoi mifango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mifango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithui tariki mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri ni monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithui tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe County 47 cia bururi wa Kenya twerekeirio ng'aragu-ini andu makuene ng'aragu ndaregana na roho wothe wa ikuo ndahanda muoyo county-ini ici thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wigocithie na thigino ya andu aya, wigocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na iretu na ciana, wigocithie na mawira ma moko mao thiini wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ukanyitana na ithui tugithathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimugosha hamwe. Nayo ndungata ya Ngai itureithia na kiugo githeru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atuhe ihinda rĩngĩ rĩa gukorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragira ite cia mwana kuria kanitha-ini. Oroho makiria muthenya uyu noguo ugakorwo wa kuhe arumiriri aitu maguta nemo anointing oil aria matarikitie kwamukira tama ya Ngai kigongona kiama ngimerekeirie kuri andu aku ngimatigithukania na maguta maria mangi mothe mari muhuro wa riua ngimatua maguta matheru. Ni kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui Center kwambiria thinashara cia rucini ni ugakinya tene na ndukanatire marakara ni ugakinyerera aria maikaraga tu na matige. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno muhana atia ndungata cia baba muikarite atia he rwĩmbo tuinaga atiriri aria baba muria oro na iritu baba muriega na cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngiona wega tutigane o mundu njira yake
aria baba rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge ndĩratũire hithĩte ngoro kiugũ gwa Saitani. Roho ũkakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, Roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. He kĩbũkũ kwĩhaha ngwenda tũine hamwe o harĩ ũrĩ. Nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina, magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moimerire matingĩatigana. Aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Aria baba na airĩtu baba mũrĩega, mwĩna thayũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Mwĩ karibu sana ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩrĩo tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩririe mathaa maya tũkorwo tũgĩthoma na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ona korwo aingĩ aitũ no mahatĩrĩrĩkaga nĩ tondũ wa mathaa matiganĩte na maũndũ matiganĩte, na tondũ ũhoro ũyũ wĩ thĩinĩ wa YouTube ndũkũigua wĩna thĩna. Ũguo ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkwĩhokera we, na niĩ Ngai akanjĩhokera niĩ, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe, na ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa mahinda marĩa magĩrĩire. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ thĩna mũingĩ, ona gũtirĩ kũndũ kwĩ mbara nyingĩ ta kanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kũrĩ ũru mũingĩ na ũrũrũ mũingĩ wa kũninana ta makanitha-inĩ. No nĩ tondũ mũcukani nĩ arĩ rũrĩmĩ rwake, mũcukani nĩ arĩ maitho make, mũcukani no arĩ matũ make. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ atũranĩte hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũrathime, tondũ nĩ mũthenya wa magegania, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno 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 mangĩenda kuona mũthenya ũyũ no matinawona. Na arĩa twĩ muoyo mĩtugo mĩkĩre ya maũndũ ndĩragocithia Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe twatinda nao njatha-inĩ, ona arĩa tũgakorwo nao rũciũ kuma thaa 4 nginya thaa 5 thaa 6. Rũciũ ndikaraga mũthenya wothe, ũguo ũngĩenda gũka rũciũ nĩ ũke tene, by thaa 2 ũkorwo ũkinyĩte, thaa 3, thaa 4, thaa 5 nĩ nyumaga tene rũciũ. Na rũciũ no kũhĩngĩcakaga ũkaigua ndinoka, ũguo ndũkarakare kana wĩigue thĩna, but Thursday na Friday niko uko, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio tuma nao nĩ ndĩramenya nĩ makinyire, na nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngũcerete haha Kiambu DCI. Ũmũthĩ nyuĩte gacai kũu mũno, na ndanyua gacai kũu,
Bwana asifiwe sana. Na ndinyite gacai kuu nĩ njiguire wega, he mũthuri mũrata wakwa ngũcereire kuu, na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ nĩngĩonire no arakĩruta wĩra, na no mũthuri mũrathime, na no mũhonoki, na no memba witũ thĩinĩ wa online, na Ngai agĩkũrathima mũno mũrũ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Na nimekũnjĩraga wewe ukiingia online utusalimie leo. Nimewasalimu katika jina la Yesu Kristo. Si mumesalimika? Wazee. Aliyafaa na aliyafaa si mumesalimika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gatagati-inĩ ga gĩkeno-inĩ gĩaku, Ngai nĩ agocagwo. Gatagati-inĩ ka ruo-inĩ rwaku, Ngai nĩ agocagwo. Gatagati-inĩ ka mwĩkĩre waku wa maũndũ, Ngai nĩ agocagwo mahinda marĩ mothe. Gatagati-inĩ gokiumagara no kĩhũndũka, gocithagia Ngai. Gatagati-inĩ gogĩka maũndũ mothe, tĩithagia Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũikarage ũkenete tu nĩ tondũ wa Mwathani, na ũikarage ũcanjamũkĩte tu nĩ tondũ wa Mwathani, na ũikarage wĩna hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai, na ũikarage wĩna thayũ na gĩkeno, nĩgetha ũhote kũrĩithia ngoro iria Ngai witũ akwĩhokeire. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩna hinya wa Ngai, na ũigue wĩna thayũ wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Andũ a Ngai, kwanyu mũciĩ kũhana atĩa? Gwaku mũciĩ kũhana atĩa? Kũrĩa ũikaraga kũhana atĩa? Hau ũikaraga rĩ, hau thutha wa mĩnoga mĩnene ũthiaga kũhurũka rĩ, hau nĩho mũciĩ waku kũhana atĩa? Nĩ kũrĩ na andũ amwe aitũ marwarĩtie athuri, ndĩna andũ atatũ marwarĩtie athuri marĩ mabũrũri ma nanja, ndĩna andũ erĩ marwarĩtie atumia marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ wega ariũ na ithe witũ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahonanagia, na Ngai witũ nĩ ekĩranaga hinya, na nĩ tũrĩ na hinya wa kũgirĩrĩria gĩkuũ. Niĩ nĩ njũĩ ndanagirĩrĩria gĩkuũ. Gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, riumagarĩro-inĩ rĩakwa na ihũndũkĩro, na Ngai anaigua. Ona rĩu Ngai nowe gũtũigua. Andũ nĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ, ũguo wokĩra wona wĩna thayũ, cokeria Ngai ngatho. Namwe ao no aya maragĩtũma kandi haha cia hospital bill, na Ngai amũrathime mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia. Nĩ gũkũgĩa na ũira mwerũ. Ndigũkanja harambĩ cianyu. No mbeca ici itikũruta wĩra ũcio. Mbeca ici itikũruta wĩra ũcio. Itikũruta wĩra ũcio. Nĩ hoete na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Na tondũ ekũnjĩrĩte ndikamũgwete mĩtambo-inĩ tũmũhoere tu, nĩ koragwo ngĩona wendi wa mũndũ. No nĩ ndamwĩra, nĩ ndera mũrũ wa ithe witũ ũyũ, kũmwĩra nĩ ndamwĩra ici mbeca ona cioneka ti cia thibitarĩ, na ti niĩ. Gĩthirĩ no oige na kwage kũhinga, no nĩ kũrĩ ũrĩa waragia no confirmaga ũhoro wa kũhonania. Noguo nĩguo gũgũikara. Ariũ na ithe witũ, ĩtĩkiai Ngai. Rĩu nĩ hegũkinya handũ twĩtĩkagĩrie andũ na tũkanyitana moko tũgetĩkĩria mũndũ.
Wĩtĩkio waku na wakwa no ũtũme maũndũ manene mekĩke, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩndĩretĩkia kũrĩ Ngai ũkwĩgocithio ũtukũ wa ũmũthĩ, ũkwĩonania ũtukũ wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũtithahĩtie na tũtigwĩthahia. Tũkũrũmĩrĩra uge wa Ngai, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku, Ngai tondũ wĩ mũigua-tha, wanjĩra harambĩ ĩno na yekwo, mbeca ici ti cia gũthiĩ thibitarĩ. Wanjĩra nĩ ũkũhonia mũthuri ũyũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa nyendete naguo. Nĩndetĩkĩria hinya wa Ũtatũ Mũtheru, nĩndehokera hinya wa Ũtatũ Mũtheru gũcera kũrĩ andũ arĩa marwarĩte marĩ aitũ. Aya manyendete na wendo wa magegania, ndagirĩrĩria gĩkuũ kwao, ndagirĩrĩria mĩrimũ kwao. Nĩhoeire andũ Ngai, na nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ njiguĩte, na ti mĩrimũ mĩhũthũ, nĩ mĩrimũ mĩritũ. Nĩnjohorete andũ Ngai mohetwo nĩ ndaimono. Nĩnjohorete ciana Ngai o ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru, na nĩnyonete ũkĩgocithia. Ti kwĩgũmĩra, ti gwĩtugutania, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Andũ aya mũrĩ ithuĩ tha, ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa marwarĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, amwe nĩ athuri, athũngũ, atumia, kana our sisters arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Nĩtũhoete nao na nĩnjĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Amwe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩnjĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Ngothi ici nĩ ciaku, ĩ njirũ, ĩ njerũ nĩ ciaku. Nĩwe rĩũmba kũrĩa rĩoimire. Na tondũ wĩtagwo Ngai, niĩ ndirĩ na mũthutũkanio wa rĩũmba, tondũ nĩ rĩaku. Aya othe matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ marĩ atano, ndaria kũhona, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Wanjarĩria na mũgambo mũnene atĩ wĩna hinya wa kũgirĩrĩria gĩkuũ gĩkĩ. Nĩwe wagirĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ fulani, ũkĩhoya ngĩigua. Wĩ Ngai ũiguaga. Nĩ thengio nĩ kũndirikania, nĩ thengio nĩ kũnjarĩria, nĩ thengio nĩ kũnjĩra nĩ ũkũringa kĩama kũrĩ ndungata ici. Wamaringĩra kĩama, ũira nĩ ũkuongerereka nĩme-inĩ citũ, ũira nĩ ũkũgĩa na hinya nĩme-inĩ citũ, ũira wa kĩgongona gĩaku nĩ ũkũgĩa na ũhotani. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Ona tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ arĩa marĩ mathibitarĩ ndamaneana moko-inĩ maku. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa marĩ mathibitarĩ ndamaneana moko-inĩ maku. We Ngai wa igũrũ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ ndamanengera na moko-inĩ maku.
ndetĩkia nĩ wega ũcithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.
mundu njira yake aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge giki giriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni maemerire matingetigana aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge mwiriga woragia birimi ukeio matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge Mwathani Ngai witu arotugira muno na Ngai witu aroneneha muno thayo na gikeno iroge iguru riaku no tugi wa Ngai witu uroge iguru riaku mwari wa baba mulu wa baba ni njui ni muiganitwo ni wega no tugi wa Ngai na nĩ mũiganĩtwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe ũmũthĩ nĩ thomete ibuku rĩa Isaia mũno nĩ thomete ibuku rĩa Isaia na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe ũhoro wa mũnabii ũyũ wa Ngai akiaria ũhoro wa gũciarwo kwa Mwathani kuonekaga tarĩ rũciũ kuonekaga gwĩciria nĩ ũkũnyita he mũndũ ũmwe waririe akiuga tũkĩambĩrĩria kũgũrĩria kana Wanjĩrũ wa Njahe waigire tuonaga thĩ ta ĩgakũnjwo rũciũ ndetigira ũhoro wa Ngai mũno tondũ mũrigo ũrĩa ũkuithĩtio wa wĩra wa Ngai ndũngĩreka ume wega-inĩ wa Ngai mũrigo ũrĩa ũkuithĩtio wa wĩra wa Ngai ndũngĩgĩa na ihinda rĩa kũnyarara mũndũ kana rĩa kuorota mũndũ ndakora aingĩ aitũ tũtirĩ na mũrigo aingĩ aitũ na tũngĩaga kũmenyerera nginya na makanitha marĩa twĩnamo no matuĩke cult raithi mũno no matuĩke ma diviners raithi mũno tondũ wa kwaga mũrigo tondũ wa kwaga mũrigo kĩgongona no kĩgarũrwo na gĩtuĩke cult nĩ arĩa maragĩtongoria na arĩa marakĩmenyerera andũ a Ngai matekũmenya onawe muonere waku wa maũndũ no ũcenjio na ũgarũrwo kũringana na mũrigo ũrĩa wĩnaguo wa wĩra wa Ngai muonere wa mĩnoga nĩ tofauti
muonere wa muiguire wa maundu na mutaukire wa maundu ukoragwo ari tofauti. Menyererai ari na ithe witu ndungata na ngombo cia Ngai, ari a baba na ari a baba, andu nyenda muno. Inyue akaruru gaka kanini niguo ndamwitire, na no ndamwirite karuru ni gekunyiha nyiha, ti uguo mureciria. Gia na murigo wa wira wa Ngai. Ngorete murigo uria twinaguo ni wa mawira makwa kiumbe. Murigo uria twinaguo ni wa macindano. Murigo uria twinaguo ni wa guthondeka maritwa maitu. No tutire na murigo wa wira wa Ngai. Taru ngiciria ni ndiciririe muno uhoro wa kiugo kiria Isaia aritie ati akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya gigicoka gucokerwo ihinda ria Filipo, tondu ni ari na murigo wa wira wa Ngai. Na kiugo giki ri ni kiugo gia kuohora. Bwana asifiwe sana. Ni kiugo gia kuohora. Na nikio mundu uyu wa Ngai aguria na thoma. Na murigo woka gutindikiririo ni mundu gwitwo Filipo. Guonaga turaga revelation yo tongoria yo hujia ni kwaga murigo wa wira wa Ngai. Ona ni ndeho. Ona ni ndeho. Ona wewe ikieho. Ugitara riria Isaia aririe no tare haria Jesu Kristo muru wa Ngai aciarirwo, na kiugo giki no kirohora. Kiugo giki no kirathomwo ni mundu akaigua ta gikieru. Ono muthi ugigithoma uraigua gikena. Ono kamaka ati akirire ta kagondu ke mbere ya mukamuri guoya. Mundu uyu akenda kumenya, akenda kumenya na akenda kuigua. Na akenda gutahukwo. Na taririo tondu na murigo wa wendo. Akaigua na akanyita muno uria rero. Wagia na murigo wa wira wa Ngai, ndugigia na thaa cia maundu morimu. Ndugigia na thaa cia maundu ma wana. No tondu nduri na murigo uria winaguo ni wa nda yaku. Murigo uria winaguo ni wa mwitanitio nao nigetha umunyitie umuikie haria. Muwaine nao nigetha umunyitie umuikie haria. Nikio kanitha kugaruruka ukahana wa mundu kiumbe. Nikio kanitha kugaruruka utigetie makinya manini muno. Kanitha wa Ngai utuike cult. Utigetie matena manini muno. Kanitha mundu wa woya uige guoko-ini gwake, uge kanitha uyu moko-ini makwa. Na nikio ndimwiraga kanitha wa Theophilus Church nduri moko-ini ma mundu. Ona nduri moko-ini ma family fulani ya Nding'uri kana o iri ingi. Wi moko-ini ma Ngai. Gia na murigo wohonokio ucio Ngai akuhonoketie. Ungikuwa murigo wohonokio ndungitebeba.
na wina mũrigo wa ũndũ nĩ ũgĩaga na revelation ya maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ tũtuaga kanitha ta kambuni. Baba witũ mũkũrũ arĩ ndereba kwa ambassador wa Germany, na wa London, ngwĩciria ndirarikana ũrĩa hau ũrĩa hathiaga, na kona kambuni yetaga Lufthansa, ndiũĩ kana nĩ ya London kana nĩ ya Germany. Lufthansa nĩ ya tene, na wĩra ũcio nĩ warutagwo na gũtiganĩrwo. Baba witũ mũkũrũ atigĩire mũrũ wa nyina ũrĩa wamũcokete, aritaya. Baba mũkũrũ, my real dad, brother ya my father, othe marĩ matereba, kuma ũrĩa mũkũrũ kinya kuma second born, third born, fourth born. First born ũrĩa nduĩtwo arĩ fundi, arĩ theremara. Ũguo nĩ twakoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, baba mũkũrũ angĩgatiga wĩra kwa Lufthansa rĩ, agatigĩra baba mũnyinyi. Na ndirikanaga mũthenya ũrĩa gwatuĩkire nĩ baba mũnyinyi gũtigĩrwo wĩra, my father nĩ arakarire mũno tondũ endaga kuma wĩra kũrĩa rĩ athiĩ kũu kwa Lufthansa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gwakĩrĩ na mawatho marĩa makĩrũmagĩrĩrwo na maũndũ mangĩ maingĩ. No nĩ ngũrũthagĩrĩria ngona ona wĩra wa Ngai ũngĩtiganĩrwo hatarĩ na ũhinga ndũrĩ thĩna. Wĩra wa Ngai ũngĩnyitanĩrĩra ũtarĩ na ũhinga ndũrĩ thĩna. No thĩna witũ ũroka kwaga mũrigo. Bwana asifiwe sana. Ũkaga mũrigo, na ũndũ ũcio ũkaũtua wa kawaida, tondũ kwanyu nĩ kũrĩ ateng'eri, tondũ kwanyu nĩ kũrĩ ahũria mũbira, tondũ kwanyu no kũrĩ spectators. Tigai kũgarũra wĩra wa Ngai, kũũtua wĩra wa mũndũ kĩũmbe, ti kambuni. Tigai kũgarũra wĩra ũyũ, kũũtua wa mũndũ kĩũmbe, nĩ mũgũthira. Garũrũkai mũkue mũrigo wa wĩra wa Ngai. Tiga kũũtua nĩ waku. Tiga. Nĩ ũgũkũninĩra njiaro. Ũmũthĩ ũyũ mena hinya, nĩ ũgũkũninĩra rũciaro. Nĩ ũgũkũruma na nĩ ũgũkũrumithia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra wa Ngai ti makambuni ta macio matigagĩrwo andũ. Ona tene baba wanyu angĩkorirwo arutaga wĩra na thirikari tiganĩrĩu gwagĩthũkire, mahaki nĩ maingĩhire mũno, wetagio mwanake waku kana mũirĩtu wanyu, ngwĩciria nĩ mũkorereire ũguo, atĩ nĩ ũrarĩ mũthuri mwega mũno, na tondũ nĩ ũraritaire nĩ tũgũkuoera mwanake ũmwe waku. Andũ manona wĩra na njĩra ĩyo ya gũtigĩrwo nĩ maithe, nĩ tũgũkuoera mũirĩtu ũmwe waku, nĩgetha wega ũcio ũrarĩ naguo thĩinĩ wa kambuni ũthiĩ na mbere. Aingĩ aitũ ingĩtuĩka ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndatuĩkana, nding'ori wakwa ndangĩonerwo handũ,
tondu wa kurigicirio ni andu matari na mirigo no ndu cio ni wagithirire tagia na murigo wa wira wa Ngai ri Ngai akuhingurire njira riwe tareke ngie na murigo wa wira wa Ngai njarie kiugo gikohora andu miaka ingi iroka angikorwo Isaia kiugo gikiriria kiaritie ni ndiciria uhoro wa kiugo kiu muno na Philip na Mu-Ethiopian eunuch ndamaringithania na Isaia. Philip mutumwa wa Jesu Kristo tondu imaharu ndiciririe muno uhoro wa Philip ndona ni murigo ugiraga mundu uria wi githaka. Ithui murigo uria twinaguo ni wa kuruta mundu uria wi haria ari umuikie githaka. No murigo wa Philip wa Roho Mutheru ni kugira uragira. Ni kugira uragira. Ni kugira uragira muoyo na akaubatithia. No ithui murigo witu uria twinaguo ni kwe andu aria mari na hinya na aria mari na uhoti. Tondu ndubataritio ni ngoro ya mundu kana meciria ma mundu, ubataritio ni waleti ya mundu, ubataritio ni mbeca cia mundu. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo ona tukiaria nawe wega uguo Wanjiru wa Njahi, tutiraria nawe wega uguo ati tondu twi ndugu na dada. Hihi ni kiri urutaga? Iyo ni cult. Wahota kuona tukiaria nawe wega muno Evangelist Waithira. Ai, no ti ngoro yaku ndina bata nayo. Ni taithi iria utacerithagiria ndina bata nayo. Lucy, wahota kuona tugitheka nawe. Wicirie ni ngoro yaku na meciria maku ndina bata namo. No ni kiri urutaga. Ndiri na murigo wa ngoro yaku, no ndina murigo wa thigino yaku. Ni ugwati. Ni ugwati. No njage murigo wa ngoro iria cie githaka tondu ni hutu. Na gutiri kindu mararehe kuo maroka kuongerera kanitha, gutiri na fario maroka kuongerera kanitha. Ndegitwika cult. Na twaga murigo wa wira wa Ngai igutwika cult. Na riambagiririo ndu muritu unjigwe na uthikiririe. Ungembiriria gutira andu mauthi, iyo ni cult. Ungembiriria guthirikania ngoro tondu ni cioneka ni ciarugama na githiri muno, iyo ni cult. Bwana asifiwe sana. Ungembiriria kuiga mitego ya gutega andu a Ngai, iyo ni cult. Ndi kana ni turatwara na andu a Ngai. Kiugo giki ndirario muthiri umuthi ni mweri cigana no kiohore mundu miaka ingi iroka kana gigakorwo bado gikihatiriria ona gikoima thi ino ya Ngai ri mahindi mane makarutaga wira ta ma Elisha, mahindi mane makarathia. Bwana asifiwe sana. Ni ufatie ni wifake sana dola me online. Ona ihujio ta ici tukaiga archive. Tondu ingi tungitheka ni gutharia ingithario. Mungicietha muciethe, mungigeria kuga ni kweritwo. Bwana asifiwe sana. No gutiki kundu murathie turi urutanini. Murigo wa wira wa Ngai niguo tumaga mundu arikire wega-ine wa Ngai. Wina that burden ni kurikira uthiaga ukirikagira wega-ine wa Ngai.
no ngirikira wega-ini wa Ngai wina mũrigo wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ ndũngĩgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na mũthutũkanio wa iruka, ndũngĩgĩa na ihinda. Rĩa kũnyarara kana rĩa kũmena. Mũrigo wa wĩra wa Ngai ũrĩa warĩ na anabii, ũnabii ũcio nĩguo tũkinyĩrĩire ũmũthĩ. Mũrigo wa Ngai ũrĩa wagĩire na atũmwo rĩrĩa makinyanĩirie gĩthimi gĩa gwĩtwo atũmwo moima kĩrathi-inĩ kĩa arutwo nĩguo tũkinyĩrĩire ũmũthĩ. Ithuĩ witũ rĩ ũgũkinya ha? Ithuĩ witũ nĩ tũtongoretio nĩ fashion ya maũndũ. Ithuĩ witũ nĩ tũtongoretio nĩ ũtonga. Ithuĩ witũ nĩ tũtongoretio nĩ ciugo nditũ, kuokoka sio kuboeka. Na ndiũ kana kiugo kĩu kĩ maandĩko-inĩ kana we nĩ ũrĩ wagĩthoma, niĩ ndagĩthoma. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa thomaga harĩa nginyĩtie, andũ nĩ mongereire kiugo gĩkĩ matũhũhũ, na nĩkĩo ũrona andũ makĩongererwo matũhũhũ. Andũ nĩ marutarutĩte maũndũ marĩa me ma bata kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũnua twao, na nĩkĩo ũrona makĩrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, tondũ gũtirĩ kairia kai kana gakurĩro ga ti gatekũhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraruta tondũ tũtirĩ na mũrigo wa wĩra ũyũ. Nĩ tũraruta nĩ tũrongongerera nĩgetha tũgerie gwĩ comfort. Ariũ na arĩ ithe witũ, ariũ a baba na airĩtu a baba mũrĩega, mwĩna thayũ, tiga kuongongerera matũhũhũ wĩra-inĩ ũyũ kana kiugo-inĩ gĩkĩ. Akorwo Ngai ũrĩa wendete ndatĩagĩra andũ maũthĩ, tiga gũtĩĩra andũ maũthĩ. Akorwo nĩ ikabodu ũnene nĩ wathira, reke ũthire. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Kĩrĩa kĩratũma mathĩna monekane nĩ tondũ wa ũmũndũ. Ũmũndũ nĩ mũingĩ gũkĩra Roho Mũtheru. Ũmũndũ nĩguo ũratongoria kĩgongona kĩa Ngai, no kĩgongona gĩa ithe witũ kĩbatiĩ gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ ũbatiĩ gũtongorio na kũrutwo nĩ Roho Mũtheru. Roho wa mwĩonanio ti wa Ngai witũ. Roho wa mwĩtĩo, roho wa rũitho, roho wa rũthũro ti wa Ngai witũ. Roho wa kũnyararana ti wa Ngai witũ. Roho wa gũthinĩkania ti wa Ngai witũ. Niĩ Ngai nĩ ndĩmũmenyete ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ ndĩmũĩ ũndũ ũngĩ. Na niĩ ndĩna ũira ũyũ nĩ Ngai ũgitagĩra. Ũyũ nĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. No nĩ Ngai ũtũũragia. Bwana asifiwe sana. Gĩa na mũrigo wa wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ũkũgĩa na ruo rwa wĩra ũyũ. No ũtarĩ na mũrigo, ũkorwo nĩ gĩa kũrĩa ũretha, nĩ gĩa kwĩhumba ũretha, ndũngĩaga ciugo cia ndũrĩrĩ thĩinĩ waku. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa kũrutaruta. Andũ nĩ marutarutĩte. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa kuongongerera. Andũ nĩ mongongereire. Bwana asifiwe sana.
rurimi nĩ tũrathomire ũhoro waruo, meciria nĩ tũrathomire ũhoro wamo, ngoro nĩ tũrathomire ũhoro wayo, na tũrahĩtũkĩra hau mũgendi-inĩ wa magũrũ. Itanjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ andũ mariganĩirwo, nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩrumi na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. Ndini-inĩ twakorire tũĩ atĩrĩrĩ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, Perigamo, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ kĩrathimo. No makanitha-inĩ ma kĩroho tũkũrĩte tũĩ atĩrĩrĩ, kuokoka sio kuboeka, sawa sawa. Na gũtirĩ mũndũ no kwĩrire ũboeke. Ũguo tũkona ta gũtarĩ kĩrumi nyũmba-inĩ ya Ngai. Kaĩ kĩrumi gĩakanjirwo kĩrĩa gĩakoragwo kuo nyũmba-inĩ ya Ngai, mũndũ angĩ misbehave kagĩathengirio. Mũndũ no eke ũrĩa ekwenda thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ wa matũhũhũ marĩa andũ mareyongerera. Nĩ hũrĩirwo thimũ ũmũthĩ nĩ ahunjia maigana ũna, na ndagoca Ngai mũno, na ũmwe nĩ ngũmũcerera na nĩnjũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ. Anjĩra, rũcinĩ rũrũ nĩ warĩria ngoro yakwa. Rũcinĩ rũu nĩ njarĩirie ngoro ya mũtungatĩri, tondũ maũndũ marĩa marahithanio makanitha-inĩ ma kĩroho marĩa tũrahithania nĩ ũgwati. Maũndũ marĩa tũrahithania, alafu we ũraikara mehia-inĩ ũkonaga ta wakinyire, rĩu ũkambĩrĩria gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira. Na njĩrire ũndũ wakenia ngoro yakwa mũno. Mehia nĩ magarũrirwo magĩtuĩka fashion. Nĩ mũrĩgĩte kũigua mũndũ ũrũgamĩtio kanitha kana wĩingatĩtwo kanitha, ningĩ agaga kũingata na gĩtũmi gĩakwa na maandĩko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Jesũ witũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. No nĩ kũrĩ na thĩna wa andũ arĩa marakuithio mũtharaba matirĩ na mũrigo waguo. Simeon Mũkurene wa ihinda rĩrĩ ndarakua mũtharaba atĩ nĩgetha atwarie Mwathani, arakua mũtharaba nĩgetha onekane. Simeon Mũkurene wa ihinda rĩrĩ ndarakua tondũ Mwathani nĩ mũnogu, arakua nĩgetha arĩa na anyue. We arakua mũtharaba nĩgetha kĩ? Wĩhumbe wega, ũtwarithie ngari nene. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũyũ wa Simeon Mũkurene gũkua mũtharaba-rĩ, nĩ ũcio mũtharaba ũngĩtharanwo gũtharanwo. Nĩ niĩ ngũkua, nĩ niĩ njĩkĩte body building, nĩ niĩ ndĩna maco, nĩ niĩ ngũkua, nĩ niĩ hunjĩtie mĩaka mĩingĩ, nĩ niĩ ngũkua, nĩ niĩ nguĩte mũrigo wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ niĩ ngũkua, nĩ niĩ ndĩna kamera cia kũnjoya wega. Mwaka ũrĩa tũraka kĩgongona kĩa Ngai nĩguo wagĩrĩire. Mwaka ũrĩa tũraka kanitha wa Ngai nĩguo wagĩrĩire. Mwaka ũrĩa tũraka ngoro kwĩyonania kana tũraũkua nĩ tondũ tũrĩete. Ũrakua mũrigo nĩgetha wĩhumbe kana ũrĩe kana ũnyue kana ũtwarithie ngari njega, kana ũrakua mũrigo nĩgetha andũ aya mĩoyo yao ndĩkore. Kiugo kĩrĩa ũraria-rĩ no kĩhonokie mũndũ rũciũ.
no kĩohore mũndũ rũciũ. Kĩa Isaia na Jeremia rĩ kĩohoraga atũmwo, ithuĩ gitũ gĩkuohora. Bwana asifiwe sana. Gĩaku gĩkuohora ũ? Ona kĩrĩ kwandĩkwo, korwo nĩ kũrandĩkwo ahunjĩre manoneka etĩi mũno thĩinĩ wa thĩ thutha wa atũmwo. Ahunjia kinya maracindana ũtonga, ahunjia kinya maracindana no wĩna cuma njega na no wĩna cuma ngacu na no wĩna cuma njerũ. Ũthĩnjĩri wa rĩu ndũrenyihanĩria, na nĩkĩo andũ mekwaga gũkinyia matukũ. Ngai arogũteithia na ndeithie tũgĩe na mũrigo na tũgĩe na ruo na wĩra wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ kũhurunja marahurunja. Andũ aingĩ maiyũrĩtwo nĩ wĩĩ na mwĩtĩo. Na ũmenye mũrogi oigaga nĩwe mũrogi. Mũrogi oigaga nĩwe mũrogi. Ũguo nyite hau. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane nĩgetha tũgĩe na mũrigo wa ũhonokio, tũgĩe na mũrigo wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, tũgĩe na mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai. Twarie ciugo ng'ima ikahonokania rũciũ na ihonokanie ũmũthĩ na igũtũra ihonokanĩtie. Tũkĩmenyaga kĩgongona gĩkĩ ti kĩa mũndũ mena mũka, gĩkĩ nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ ti kĩa mũndũ na mũka. Nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli. Kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe ũthekirie mũno. Nĩ mũthĩ kana ndĩraria na niĩ tarĩ tene. Nĩ njokete ngona niĩ ngagũtukania. Arajĩra nĩ arendaga gwĩkĩra ũira woguo twaragia ũhoro wa hĩa cia kĩgongona, na nĩ arendaga kuona kana nĩguo. Arakĩrĩ na tũmaũndũ twake. Aroko kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa Njathai-inĩ. Aroige ĩno nĩ Shilo nĩ nyarare kana nĩ ndĩe. Niĩ ndikwenda kũmenya kana nĩ kũnyararĩtwo kana nĩ gũthũirwo, ndoka kuo kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Githĩ tũtiĩragwo kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Gũkũ kwamũrĩirwo Ngai ũyũ rĩ, Ngai ndĩna ibataro rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, na ndirĩ mũtungatĩri ngwaria nake wa gũkũ, nĩwe ngwaria nawe. Nyona rĩrĩ kana niĩ no ũnjigue kana ũiguaga watungatĩri. Aratheketie mũno akĩnjĩra this time round na ndarandambũraga. Na nĩ wega reke ngwĩre. No we kũndũ ũngĩthiĩ ũthinekanio ũiguĩkĩte ndũratambũra kwanja dadi waku ũngĩhũrũrwo na hamu. No niĩ nĩ understand wĩtĩkio wake. Na rera Ngai wona wahingio ũndũ ũrĩa njetereire na ũndũ ũrĩa ndahoya, wanjehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo na kĩeha na maithori, nĩ ngũmenya ona niĩ nĩ ndamenya kwĩhoera. Ũndũ very simple. Nĩ ngũmenya ona nĩ ndamenya gwĩtwara mbere ya Ngai. Nĩ ndĩũkaga maingĩ. Just only that. Aratheketie mũno. Ndĩũkaga maingĩ tondũ nĩ ndamenya kwĩrehe harĩ we.
ararĩ na cira mũnene mũno igoti-inĩ agĩtunywo mũciĩ wake kũrĩa mwena wa Ngong'u. Nĩ Ngong'u? Kĩndũ ta kĩu. Bwana asifiwe sana. Arakeneana mabataro make mothe. Gĩkĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Ngai nĩ ũkoragwo gũkũ. Gũkũ nĩkuo tũthomeire ũhoro wa hĩa cia kĩgongona. Ndarehe ibataro rĩa mũciĩ wakwa ndigũtunywo nĩ my brother ino. Tondũ nĩakuithĩtie mũthuri. Na maũndũ mangĩ ndĩmwĩraga andũ acio no marĩũkaga mamwĩre. No cio ndiragĩkwĩra nĩ niĩ ndahoeire. Tondũ nĩtwendaga mũno gũtuĩka nithuĩ twahoera mũndũ ũrĩa wahotanĩrwo. Niĩ ti niĩ. Oigire kũnjiga kando na atungatĩri kando. Ambe a practice ũndũ ũrĩa athomithĩtio. Atĩ rĩrĩa aigĩrĩire rĩtwa rĩa brother yake kĩgongona-inĩ, akĩra Ngai ũyũ nĩwe ũnyarirĩte. Na arĩ na mbica yake, no mũndũ ũyũ nĩwe ũthumbũrĩte. Na gũkũ ndamũrehe-rĩ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũyũ. Ndoka kũnyitĩra hĩa cia kĩgongona ũrĩa tũthomithĩtio nĩ Archbishop. Ekũhũragĩrwo thimũ ũmũthĩ. Anjĩra ndoima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-rĩ, nĩndetĩkirie nĩ kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Nĩndekĩrire ũira tondũ thutha wa mĩaka 8 my brother inĩ akĩhũra thimũ. Tondũ aikũja mũthuri wake nĩakĩte mũciĩ warĩ mũthaka mũno na nĩmarakaraga nĩwe. Ona arĩirwo no family. Nĩ gwate. Ndũkanehoke mũndũ igana kwa igana. Na indo ici. Iteng'eragia andũ makarorana hamwe na nĩcio andũ matharanaga. Ti mĩoyo, andũ matharanaga indo na igweta. Atĩ rĩrĩa aronire thimũ yake, ararigwo rĩu nĩ kuoya kana nĩ kĩndanamĩoya rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Brother yake, brother ya mũrũme aramenya ũyũ nĩ arakarire na niĩ nĩndĩrahonokire. Nĩngũcokia indo ciothe iria ndunyanĩte. Akĩmwetha na makinya nĩguo kũnjĩraga. Akĩmwĩra niĩ ndekera makĩonana. Njohera gũkũgerithĩria ruo-inĩ. Magĩkĩaria ũrĩa makĩaririe. Akĩmwĩra coka mũciĩ. Tondũ ndũrĩ wahika. Ndwakĩongereire mwana ũngĩ my brother agĩkua. Niĩ nĩ niĩ ndakũingatire. Bwana asifiwe sana. Ekũrutagĩra kĩgongona kĩa Ngai ũira. Akoiga nĩma kwĩna Ngai ũyũ kũu. Kwĩna Ngai ũrĩa we kũu. Na nĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ. Amwĩra rĩu nĩ ndigũcoka. No mũciĩ ũcio-rĩ, no wa ciana ciakwa. Tondũ nĩyo yarĩ matrimonial home. Tondũ Ngai nĩandathimire ũndũ ũngĩ. Akĩte hakĩambu kĩrigiti. He kĩrigiti na rĩa bai. Akĩte rĩa bai. Ngai nĩandathimire ũndũ ũngĩ. Ngai nĩandirikanire ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa ona nginyagĩra kũu. Nĩ tondũ nĩkuo ciana ciakwa ciũĩ kwa baba wao. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwĩre kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Ndĩrahũrirwo thimũ ningĩ ira nĩ mwanake ũngĩ. Aciarĩtwo agateo ekana nĩ ithe. Aretirwo mũgũnda ĩka 3 ha Mũrang'a. Na arera baba wao, baba tondũ wahe mũgũnda na nĩ wandete. Ũreke niĩ Ngai ũrĩa watũma ũndirikane. Ndũkahe mũgũnda na mawatho, ndĩmũrutĩre ĩka ĩno. Tondũ ndirehokete njikare na igĩrĩ. Akĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkwenda mũriũ. Ĩka ũrĩa ũkwenda. Agĩkorwo nĩ kanitha ũrarutĩra nĩ Ngai ũrarutĩra-rĩ, ndirĩ na thĩna.
Bwana asifiwe sana. Andũ mena mawĩra maritũ mũno, mawĩra maritũ ariũ na ithe witũ, na onawe ũtarutĩte ũira na rũrĩmĩ rwaku no ũkũruta, no ũkũruta ũira waku. Atũmwo matiaciarĩtwo hĩndĩ ĩmwe, nĩ maithe mao na manyina mao, matukũ nĩ matiganĩte, no hĩndĩ ya ũthamaki wa Roho Mũtheru maheirwo hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ igananagia tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na mawĩra manene, no kaigua mũrigo ũrĩa wĩnaguo wa wĩra wa Ngai nĩ wongerereka, ũritũ ũrĩa uma naguo wa wĩra wa Ngai nĩ wongerereka. Ndũkone ta wĩ mũcerere, nĩ wĩra waku ũkũruta na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Nĩ ũkũruta ũira ũcio na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩa mbarare. Na ndũkanakene, ndũkanakene rĩrĩa ũgũtũũra ũkĩenda kũhĩngĩca mũndũ ũyũ atuĩke stairs yaku ya gũkwambatia igũrũ. Ndũkanende, hũthĩra kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngai witũ akũririkana mũno, mwarĩ wa baba, ariũ a baba, Ngai amũririkane, na mũgĩe na mũrigo wa wĩra wa Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Andũ aingĩ matirĩ na tha, andũ aingĩ ona matingĩgũcaĩra ngoro ĩyo yaku, ona matingĩcaĩra meciria maku. Kanitha ciahanire kambĩni, ciahanire nyũmba cia kambĩni cia itĩ cia ũteti. Kaĩ Paũlũ akĩrĩ ũ? Kana kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Ithuĩ tũrĩ a Apolo, ithuĩ tũrĩ a Paũlũ. Kaĩ Paũlũ akĩrĩ ũ? Kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Ndũrũgame wega ta mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia ndũtuĩke mũtumia ngatha biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wega no ũtugi wa Ngai. Inyuĩ kaingĩ na kaingĩ ũthaka wa kiugo kĩa Ngai nĩ umaga kanua-inĩ, no ndumaga ngoro-inĩ. No nĩ wega ũthaka wa kiugo kĩa Ngai ume ngoro-inĩ, na tondũ ngoro ici nĩ hithe, mũtiĩhota gũciona na gũcitaũkwo, thĩna ũkaga ndũkũranaga kiugo kiumĩte kanua-inĩ na kiugo kiumĩte ngoro-inĩ. Ndũkũranaga ihoya riumĩte kanua-inĩ na ihoya riumĩte ngoro thĩinĩ. Ngai arotũhotithia, Ngai arotũhe hinya, Ngai arotũrũĩrĩra mũthenya na ũtukũ. O mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai arĩreka mũgambo wake ũkinyĩrĩre andũ ake umĩte ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Gũtarĩ ũndũ ũrehithĩra mũndũ. Ũngĩtua gũteithia mũndũ ũmwĩhithĩire, ona no ũkoragwo na wasiwasi. No ũngĩteithia mũndũ ũtarĩ ũndũ ũmwĩhithĩire, ũkoragwo na gĩkeno.
nithekire muno ngihurirwo thimu ni thukuru imwe ngitarirwo mathire matwana tuna twa kahii no ni ndiraririkanaga ni ndehaga ndahurirwo thimu nderwo Ngai kawariganirwo ni uri ciana guku ona renyo ni thimu ya basa ni thekire niguo kwira mwana kiungi we guku Ngai ateithirie kuhota guthomithia nginya college guku gwakwa riu ndoria Ngai riu ciana ndura niki ajira principal wigite ndukahurirwo thimu wi tondu nioi ni ciana nyitagirira ndamwira ona ndikuririkanaga niyo ndiciragia torikanirie na inyuĩ tene muno ndakira ndera Ngai atiriri Mwathani ciana ingi ona ndicioi ndigũkũhitha ndicioi ni thukuru thiaga ngoiga ciana iria ihatiririkite muno toto orphan no menyaga kuringana na balance ya ciana ya thukuru uyu atirigite kuriha miaka 3 mithiru uyu erigite kuriha miaka 2 mithiru niki nyina ni akuire ithe ni akuire andu ao ni mamuthinekanirie no nginya thia arimie mabuti oke arihe thukuru ta he kiho karihaga ciringi 50 ateo wiki to ni karimagia ibuti ria 100 wiki igithira kariha ciringi 50 na ni karihaga ndera Ngai tuteithie Mwathani murigo uyu tukuwite utige kuinainio ni thu undu ndugatuike wa gutuma tuthiruke bururi tukionanagia ndore tuthomithitie tukanareke Ngai witu andeithia na njira ino na ĩrĩa ĩngĩ na twakiaria nao ndamera ni wega to thukuru ikire hinge no gwikinya Januari ntugikwo tukirihite ndeyuria ni ari kwacio ndihagira thukuru ni ari kwaya na ni witinie niwe utumaga ciana icio cia ndigwa ithome niwe utumaga thinia cia Ngai mathome nie tinie ni kitakiri wira kirutaga wira gutiga haha Bwana asifiwe sana ndera Ngai ndukanareke riuma ihoya iritu muno mundu wothe urutite gicunji giake kana urutaga gicunji giake ni tondu wa ciana ici ndiraradurirwo ciana ciao iteceke ndukanareke Mwathani ndarandurwo ni tondu wa ciana muticioi nginya nani ri ndicioi no ni njoi ni ndituhitwo na ni mwaigua andu a Ngai Bwana asifiwe sana ni ndituhituna na maranduraga tari twakwa we aria kundo haha riu magitigitie kuingatwo na ngakenera muno ndu ucio ndera Ngai tondu tinie ni andu aya Ngai ndakanareke ciana cianyu iteceke ciringi urutaga niwe thomithagia ciana icio na tareke ngwire ni ndithomithia nginya na tungatiri uhoro wa kugaya gicunji gia 10 ndubati kuria wiki Bwana asifiwe sana ndubati ndage na ihoya iritu muno ria ciana cianyu ndera Ngai riri no nyende rikorwo riri igongona
ria kugitira ciana cianyu ugwati-ini uria uri kuo tondu ni thomithitie mwana wa ndigwa utoi ni thomithitie muthini wa Ngai utoi ndera Ngai itikira riri korwo riri igongona ria hitho ria andu akigongona giki kia mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini na kigongona gia Theophilus Church. Ndaigua murigo wa kunyitithania ciana ici na ciana cianyu no ikorwo ri igongona ria gutuma mwana waku agitirwo. Ukona mwana waku arikia kuma form 1 nginya form 4 atahiranite ihu kana atahiritwo ihu ni tondu wa igongona riri ria ciana iria. Bwana asifiwe sana. Ukona mwana waku ni arikia thukuru wega na ingira thukuru wega college wega arikia ni tondu wa igongona riri he kana wanyitiriire na njira ya kwihokeka na gicunji gia 10 na njira ya kwihokeka na muhothi waku. Dona kana gaku gatingituika kandigwa ona gacucu gaku na kaguka gaku gatingituika kandigwa niki toni uhandire mwana utoi ni murigo wa wira wa Ngai ni murigo muritu muno no ndungi understand. Bwana asifiwe sana. Ndera Ngai ndukanareke ciana cia andu aya igerere ruo-ini kana thina-ini na kuria me ruo-ini Ngai kigongona kia mo mahature aria mahuritwo no tumumu ndametiria maitho ma kiroho aria mohetwo ni ndamohora ni tondu wa igongona riri ndarandurwo na nikurandurwo na nduriru. Bwana asifiwe sana. Atwakigia kiriko ndera Ngai ucio ri na dina maka ndagire ko makaniki tondu njui wira ucio ni urutikaga na ni murutiku. Ndera Ngai ndukanareke ruciaro rwa andu aya ruthinike aria maciaritwo na aria mataciaritwo matiguthinika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku nuona wira ucio raruta uriagwo ni andu aingi nuona ciringio yaku rutaga iriagwo ni andu aingi ndukona ta ndeaga ndorio nyiki haha. Bwana asifiwe sana. Na ni maandiko kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikigu ni maitho-ini ma Ngai. Ngai witu amurathime mundu wa kurira wira wa Ngai tigana nake mundu wa gutiganiria wira wa Ngai tigana nake ucio murigo kuithitio ti wa githire ni wa Ngai wendo ucio wina guo ti wakwa ni wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na toguo tui kuhithirira ciana citu na gucikaba reke itukabage nginya ciana icio cia ndigwa. Toguo tui kururira ciana cia ndigwa ciana citu turubagirire nginya ciana icio. Guciria ona message iri haha na Ngai witu ni mutugi ngakenio ni Ngai tondu nducio ndi utwire ni igongona ndaririkana twi bara-ini ya ciana riri kuri twi igongona ria ciana cianyu mutiguthinika ringi. Bwana asifiwe sana. Ino niyo toto ya andu aria heirwo balance ni 51,400. Ndera Ngai nguritwo igongona riega na tondu twiruo-ini ni tondu wa uria ciana ciehetiirwo
andũ atunyitanagira nao muthenya na utuku ndagĩa na mũrigo wa kunyitithania igongona rĩrĩ na igongona rĩaku na rĩa mwana waku rĩa kagukaga waku na gacucu gaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Gĩa na mũrigo wa wĩra wa Ngai. Nĩ ciana cigana ici? Tiganyone nderwo itarakĩmenya. Stephen Mwangi, Kevin Ngaruiya, Tom Nyaga. Yora ndivoi tena tũgĩtugana haha menye. Tondũ ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho kũreka nĩ gũtige kũmenyithia kuo rĩo. Na rĩmwe no marĩũka haha woro-inĩ megwete. Ngũmacokanĩrĩria we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ na ũndũ wĩkĩte. Nĩ ũtũmĩte mwana ũyũ athome. Tondũ nĩ balance na form 4. Na form 3. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ndĩwona haha twakĩte. He mũirĩtu twakorirwo gũkũ athinĩkanĩtio. Mũirĩtu. Tukĩmuoya na tukĩmũtwara thukuru. Na ngĩmũrĩhĩra mĩaka ĩyo yothe ena. Na ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũrutaga wĩra kwa Pastor Monica. Itoĩ kana nĩ agĩtũraga kuo kana nĩoimire kana arĩ o kuo. Nĩwe ũrutaga wĩra kũu. Mĩaka ĩna. Ngĩmuoya ngĩmũthambia. Ngĩmwĩra thiĩ thukuru. Na gũkũ kwarĩ kĩnyũmba gĩaikaragwo. Aikaraga e wiki. Ndamũrehagĩra tũrigũ. Ũrĩa riwĩ thĩna. Kĩmwĩra rĩu kamũira twĩbangĩte ũndũ ũngĩ-rĩ. Amba ũrutarute kawĩra ka nyũmba hanini. Ndirutaga wĩra wa gweteta andũ kanitha atĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ wa gwĩkĩra ngoro ici hinya. Ngĩmũthomithia kuma form 1. Mũirĩtu arĩ na gĩko. Mũirĩtu warĩ mũthaka. No agacong'iha nĩ thĩna. Na mokaga haha makarara-inĩ haha. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ nĩ thiaga kũraihu na ngeciria mũno ũhoro wa wĩra ũyũ. Na ngona wĩra ũyũ ti wakwa nĩ wa Ngai. Iyo nĩyo twĩtaga noble work. Ngai arogũteithia rĩrĩa ũtuĩte matua mega na marũmu kũrũgama. Ngai arogũteithia. Rĩmwe nĩ twatũkanire na mũirĩtu ũmwe taũni. Harĩa Nakumatt Lifestyle marĩ airĩtu ana. Twĩna mũthuri mũrata wakwa hau. Ngĩona mũirĩtu ũroka ateng'ereire. Agĩũka akĩhĩmbĩria. Ngĩrigwo Ngai. Hiyo imeenda. Tondũ ndimũĩ. Ndirĩ ndamuona. Akĩnjĩra atĩ sasa. Ngĩrigwo njĩta ndati no. Ndambĩrĩirie kũrora tũthũng'wa tũtũ andũ a Ngai na tũngĩ twĩho gwitũ magũrũ twakwa rĩ tũkorwo tũhana twa Waithĩra. Waithĩra rĩ magũrũ meho mathaka. Mwathani arogocwo. Ngĩrora ngĩona tũmagũrũ tũtũ ti twitũ. Ngĩrora tũmatũ ngĩona tũmatũ tũtũ ona tuo ndiratũmenya wega. Akenete ona nieta wenzake. Na akĩanjĩrĩria kũhe rũgano rwa University of Nairobi. Ona nĩ ndĩraririkana. Akĩnjĩra ndati unaenda kukaa wapi? Kĩra Ngai Mwathani ngũmwĩra atĩ
ndaiguaga undu ucio kihatiriria tondu meciria makwa meciririe ta ma mundu uririkane ndi mundu na Ngai witu akiamba kweheria uhoro wa kuririkana mwana nake university kana ciana irarikia university kikimwirana niiri ndina kumenya wega akiambiriria kurira riu hau niho ahiteirie ndina kumenya na muka kanitha jathaini Bwana asifiwe sana ngoyaga wira uria wi wama tamurorari kona ndakire tumage tugacita tutu twagithire ndui ni uroraga kundu ndui riria twarire twaturaga otathi mutikende gwitua special ndaro gona wihuri ndari na weheta wakwa ndamuria kiambiriria ndamwira ndiramumenya kiambiriria kurira riu kwanja kiriro gia kugiriria na ni Nairobi thiini Bwana asifiwe sana ngimuria waririo niki yani ndujui ndurandirikana ngiona ti gwitua retua hena urio ngimwira ihi nituingire mukao wi haha twambe twarie ingira na arata aku unjire riu ri ungitukora na andu tacio tukiriiritua nare ukuga ati ndukiuga njamba ino ni yatongire ni andebe cigana akijira nie ng'ania uri urarikirie university na ara graduate umurihagira thukuru ucoke uge ndujui how haya kimenya nani hangũingĩria itherũ ngimuni ndagitigirire uigana cindano wathire kuria university weka na guthoma ni ndatigirire ndirathomithia cindano he niguo acokirie muoyo akiri gutunguhite ni kuona gatari we ndigakimurage ngoro muno ni kuona gatari we no ngona tiwe tondu ni ri ni ndatigire kairitu gaceke komu tatothi ya muthia Bwana asifiwe sana tugikiaria no horo cio gikenia ngoro yakwa muno na acokirwo ni thayo aigua ni kumumenya ite kumumenyaga no ni nguona gatari we gacoka ngona ndimwiterite ona nitwa ndiarikanaga Bwana asifiwe sana Ngai itu ni mwihokeku na Ngai ni akimuteithitie ndiwe bururi wa Canada ni aheirwo visa ya miaka 10 Ngai witu ni mwihokeku murigo uria wina guo wa wira wa Ngai ti wa kwionania leki okoro tale wa kwionania leki okoro ni wa guteithia Ngai Bwana asifiwe sana ona we ukiona mundu roka gutengereria gwetete Lois anti Lois okwamba kurora mauthe makwanyu ambe amenye no wega Ngai itu ni mwihokeku totoko imumiro na watigite twana na gukumiro tondu matigithia na ciana ciao leke tuigire thiini wa kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana Ngai itu ni mwihokeku gia na murigo wa wira wa Ngai na murigo wa wira wa Ngai ni kugira ogiraga ngoro ti guthinikanagia ngoro Bwana asifiwe sana ni kugira ogiraga ngoro gatirira ngoro na Ngai itu ni mutugi na Ngai itu ni muiguatha tiate twikaga o andu aria tuwi asa ni na majanuari ungikora atumia haha na ciana na uniform ngiraga Ngai ni thengio no kamathire kwa mundu mugo no kamathire kwa muteti na ngimukaga magathekia muno ngoma mbaru
Unaona nikisoma nitakuwa wa kanisa yako. Uguo nĩ namenya ti wa kanitha itu. Na ito ni mwanale ni ukwimuribiku. Nikisoma nimalize nitakuahidi teka form 4 muthenya uyu ngi Theophilus ugakiriro riu rigika ati andu a Ngai. Takeke hogo kitarucini tena muno thinasara. Ngenya unajua nitakuwa wa Sunday school. Ukinilipia hiyo school fees. Ucio ni ho uwe wao ukinyete. Wakimwira sawa. Nitakulipia. Na wewe ukuwe wa Theophilus. Tondu iyo ni orefo yao. Na riu hau ni ho uge tinigetha ngenie ri na torie ngoro eno ri. Githe twagitwikire wa Theophilus. Wewe nawe ungithi kuhoya kindu githe to ukiugire ugu. Na ndidetekera kumaribia. Utakuwa wa Theophilus nikikusomesha umalize. Ugatigwo githeka. Bwana asifiwe sana. Sawa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Tũkoretwo tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 21 na nĩ tũthiĩte wega. Na nĩ twathomire line ya 15 na ngwenda tũcoke na thutha hanini. Kũgũrĩrio 21 verse 12. Bwana asifiwe sana. Ciana ici muonaga cia njatha-inĩ nĩ cinyendete mũno. Harĩ kairitu kangĩ karokire kararehe kazini yako. Ni kazini yangu na anapenda kusoma na hana pesa. Na wewe bishop wetu uko na pesa. Nilimwambia nimpeleke kwa bishop yetu na ni mwana. Ili ugicokithie mwana ucio mwire atia. Ithitijuka hande mumiririe wira-ini ucio murutaga na njire Ngai arathime wira wa moko manyu. Bwana asifiwe sana. Ni mwana na ni mwana njoi muno ihinda inene muno kuma turika wa ngore. Na nio kana kairitu. Nimekuletea mgeni daddy. Nimekuletea mgeni. Na matijetigagira. Anatakaje mgeni sasa? Nataka uniombe na nimeambiwa utanilipia school fees. Na huyu kazini yangu. Kirigwa tiriri. Gatiguka kungeithia kainuke. Rekei ndimwire wira wa Ngai ni urabatara ngoro njari ya ku accommodate maundu mothe. Wa accommodate maundu mothe tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri tuturorete gukirikia no tutire na ihenya. Kũgũrĩrio 21:12 na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ rwĩna mĩromo 12 na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Twathomire hau ningĩ ĩkandĩkwo marĩtwa na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. Nona hau rĩigwetetwo wega mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. 13 mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ mĩromo 3. Harĩ ndakwĩra nĩtũkwenda twĩcirie mũno ũhoro wa mĩromo ĩno 3 tondũ no nyende tũnyite na tũtaũkwo. Harĩ mĩromo 3 na mwena wa gathigathini mĩromo 3 na mwena wa gũthini mĩromo 3 na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo 3. Iyo nĩ mĩromo igana 12. No mĩromo ĩno 3 rĩ nĩ ameho na rĩrĩ nĩ ikenero. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũirigo rũu rwa itũra rwarĩ na itina 12 na igũrũ wacio ikagĩa na marĩtwa 12 ma atũmwo arĩa 12 a gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra. Ũhoro wa mĩromo ĩno 3
Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atũmwo 12 na mĩrango ĩno 12 niho o mũtũmwo o mũrango ũraigua atũmwo 3 tondũ nĩ mĩena ĩna yothe na yumaga rũhuho. Na marĩtwa marĩa maroneka kũu rĩ nĩ marĩtwa ma ciana cia Isiraeli, nĩ marĩtwa ma arutwo a Mwathani, atũmwo a Gatũrũme, atũmwo arĩa 12 a Gatũrũme. Ũguo rĩ, arangĩri a igũrũ nĩa, anyiti andũ ũgeni mũrango-inĩ wa matu-inĩ nĩa Petũrũ, tondũ nĩo megũkwĩra ũingĩrĩre mwena wa ithũĩro kana wa gathigathini, ũgathiĩ ũgakora nĩ Filipo wĩ hau, agagũtuĩra na njĩra ya kwaga kũrũmĩrĩra Roho Mũtheru, tondũ kĩgongona kĩa Philip kĩarĩ na hinya mũingĩ mũno gĩatongoragio nĩ Roho Mũtheru all through. Akoragwo yurĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai, na roho ũcio wakoragwo na Philip wakoragwo arĩ roho wa gĩkeno. Nĩ arĩ mũkeni mũno ũhonokio-inĩ. Rĩu akĩmũkora mũrango-inĩ wake, rĩu we warakaragio nĩ kĩĩ kĩhonoko-inĩ, waimbagio nĩ kĩĩ mũndũ wa Ngai? Ona agakũinĩra rwĩmbo, waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, waimba kĩ no wambĩrĩria gũthũkia kanitha. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Na andũ mendete mbara rĩ magathiĩ mwena-inĩ wa Petũrũ. Petũrũ agakwani ndahonokire gũtinia ngombo gũtũ, we no kũraga ũroragaga, no kũnina ũraninaga, no gũthũkia ũrathũkagia wĩra wa Ngai. Niĩ ndakana Jesũ roho wa Ngai nĩ okire, na ngĩmwarĩrĩria mũno andũ 3,000 magĩtĩkia Ngai. Ũgathiĩ mũrango-inĩ wa harĩa Toma arĩ, ũgakora Toma mwaregire gwĩtĩkia nĩkĩ? Niĩ ona niĩ rĩ nĩ ndarĩ na ngarari, no Mwathani wakwa nĩ erutanĩirie mũno, agĩũka rĩngĩ mĩrango mĩhinge, akĩnjĩra gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia matonete. Kuma rĩu thutha ũyũ akĩigua na agĩathĩkĩra mũgambo ũcio. Ũguo ndũgathiĩ na mũgambo wa mbere. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ithũĩro rĩa riũa, ũgathiĩ ũgakora Mathayo na mabuku mothe ma mbeca cia igoti, na we no kũiyũragia sadaka, ona gĩcunjĩ gĩa 10 ndũrutaga, we pastor na nĩ wendaga we kũrutĩrwo, we mũtunyani. Agakwĩra niĩ ndiahutirie ciringi ya mũndũ, ciringi ya thirikari ndirĩ ciringi ndahutirie, mbeca cia kanitha ndirĩ mbeca ndahutirie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mĩrango-inĩ ĩyo nĩ mĩrango ĩna hinya wayo. Ũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũgakora mũrũ wa ithe witũ James, akũria mũrũ wa ithe witũ waregire kũmĩrĩria nĩkĩ? Waikio kara-inĩ ũrũ waregire kũmĩrĩria nĩkĩ? Ariĩ ithe witũ kamũhanaga atĩa inyuĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũtũcambithie? Ndiĩ kana nĩtũratwarana na andũ a Ngai? Rĩu nĩtũkinyire rebu ĩngĩ. Nĩ mũĩ nĩtũthomete andũ a Ngai, nĩtũthomete. Akũria waregire gũkirĩrĩria nĩkĩ? Wĩtĩkio wanyu wagire ciĩko nĩkĩ? Mũigaga nĩ mwĩtĩkĩtie atĩa na wĩtĩkio wanyu ndwarĩ na ciĩko nĩkĩ? Ũgathomerwo nĩ James ĩno mĩrango. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgathiĩ ũgakora Luka.
haria abangĩtwo mĩrango-inĩ tondũ twakĩigua nĩo marũgamĩte kuo, agakũria haiya degree ciaku cia Bachelor of Arts na niĩ ndaikĩte cia ũndagĩtarĩ nĩcio ciatũmire wĩtĩe wage gũtungata Ngai. Cira mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, ndenda gũkũhingũra meciria. Gathomo ga certificate nĩko gatũmaga wĩtĩe wage gũtungata Ngai. Ningĩ gĩkũrutĩra failo ciakwa ndĩ Luka, Dr. Luka, ũkamba kũmaka. Ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ tũkomire. Agakũria gathomo kau athomire kanini ko gatũmire wĩtĩre andũ. Gũtirĩ mũndũ ũtegũturia iru mbere ya Mwathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ harĩa John arĩ. Ũyũ rĩu wakũguũrĩrio atĩ wekirwo atĩa? Ũkĩhũrwo na maĩ mahiũ atĩ ũkiumwo cai mũhiũ kanitha. Nĩ ũĩ andũ arĩa macaragia nduramu cia kũruga John marĩ ahonoki. Ona arĩa mendagia maguta na arĩa mekĩraga maguta nduramu. Gũitĩrĩrio tũmaĩ tũhiũ tu no tũtũmire ũrakare. Nĩ wamenya niĩ ndaharũkirio nduramu ya maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathiĩ kwĩ Mathayo wa Rubayo atĩ warĩ wakiri, ũkĩaga kũhonoka nĩ tondũ wa ngũbia ya wakiri na gĩkaro kĩa wakiri. Na niĩ ndoragirwo ngĩrĩkĩrĩria gũthomera watho na ndarĩkĩtie rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Haiyai. Hallelujah. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa tũranyũrũrĩrio. Na ikĩo ndakwĩrwo nĩ ngũkũhutĩria hanini ũhoro wa mĩrango ĩno nĩgetha ũgerie gũtaũkwo, ũringithanie gĩthomo gĩaku na kĩa Luku na kĩa mũrũ wa Rubayo. Uririkane Luke erirwo kuma rĩu thutha ũyũ gũkenania arĩa marĩtĩkagia matonete, tondũ we nĩ ũkĩnyonete. Ithuĩ tũkĩheo gĩkeno gĩa gwĩtĩkia Jesu Kristo ona tũtamũkorire. Kĩu nĩ gĩkeno, tondũ twerirwo gũkena rĩ nĩ arĩa marĩtĩkagia matekĩte atĩa. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũranyitanĩra. Nĩ wagĩa na revelation ya ũndũ hau, ndũkĩreke tũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ ũhoro wa mĩrango ĩno. Hallelujah. Nĩ wagĩa na ũtaũku, to nĩ wendi wakwa rĩ nĩ ũgĩe na ũũgĩ wa igũrũ, nĩ ũgĩe na ũmenyo wa igũrũ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi mũigwetha na mũhoreri, tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, twĩ hamwe na ndungata ici ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho waku mũtheru nĩ atũheaga ũguũrio wa hinya mũno. Roho wa Ngai ndũrĩ watũtiganĩria, ndũrĩ wandiganĩria. Ũguo wĩ mũtheru, Roho mũtheru wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ũmũthĩ. Nĩ tũgũtigana, reke tũtigane mĩĩrĩ na ngoro ikorwo ciohithanĩtio nĩ wendo wa matu-inĩ,
na ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩarahũka mũthenya wa rũciũ tũhe hinya na ũhoti wa kũhota kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũguũrio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na wega no ũtugi wa Ngai no igũtũigana. Rũciũ kana ũmũthĩ mathaa macio mangĩtwarwo nĩ thaa 6 cia ũtukũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũhoere redio mũno, na tũhoere atongoria ayo, tondũ matũhete kanya na magatũhe kamweke. Ti gĩkeno kĩa andũ aingĩ gũkorwo twĩ kũu, no Ngai witũ nĩwe wathanĩte, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. God bless you. Tuonane thaa 11 mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai amũrathime. Bye bye. God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra.
kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.